Njĩra njuĩrĩ okorwo nĩ moĩ kwenja no matingĩhota kũmenya thiri ya kũmĩmeria noguo gwathire arĩa menjire Samsoni matiahotire kũmĩgiria ndĩkamere na no acokire kũrũgama na agĩka maũndũ marĩa ekire ũngĩthoma Bible. Nĩ kũrĩ andũ monaga kĩrathimo gĩaku gĩgĩũka makamenya ng'ania arathimwo ndĩ gũkũ Gũtingĩhoteka. Koguo hĩndĩ ĩrĩa maigua nĩ ũrandĩkwo kawĩra, hĩ mũrenda kwandĩka mũici. Ona nĩ arara gũkũ. Ũcio na gwitũ akĩũĩkaine mũici ngai mũrenda kambuni yendio. Ũcio tigai kũmwandĩka. Ũcio. Ĩyo wandĩkwo. Rĩu matirakĩenda gũtigĩrĩra ndũkwandĩkwo. Kai mũndũ ũraraga gwa kajiwe mũrogi mũrogi wa kagogo ũrĩa wa posta-inĩ. Gwitũ na akĩũĩkaine no agĩtheme ngũ. Ngai mũmwandĩke ũmwandĩke haku haku ũmwandĩke. Ona Nĩ wathira rĩu ũrenda gũcoka gĩcagi. Ona mayugithagia he reke ndige kwaria ndikerwo ndĩ mũcene. Rĩu nĩgetha ũmũrie nĩgetha anjĩra. Mũthuri ũkaga Friday atwĩrie nĩ arogi. Marenda tu nĩ njuĩrĩ marakwenja. Atĩ akwĩra eke ciume nene na nĩwe mwene. Ĩno nĩ maũndũ mene itendaga kwaria. Ngai mũrogi Kondorio. Kũtũĩ ndũrĩ wamenya nĩ ũrĩmenya. No ume thutha wiki akwĩre. Ũrĩrigagwo ndĩratigĩte maũndũ mothe me hakuhĩ kũhĩa. Kũrathire atĩa? Kũrathire atĩa woi mwathani no meke ũguo mũthenya wa ũmũthĩ no harĩa Ngai agakũrathimĩra matiũĩ. Ona matikahota kũhinga no gũkuona magakuonaga maiga ĩ ng'ani akathire kwa andĩkirwo wĩra no magũcerithĩrie no matingĩgũtĩria. No rĩu no wega ũgatiga kwĩra andũ othe maũndũ marĩa ũbangĩte. Tũndũ twa Ĩĩ, tiga gwĩra andũ othe maũndũ mo ũbangĩte. Atĩ watua kũrĩa irio ndĩrenda kũrĩa rĩu. Nĩ niĩ ũcio ndeigĩrĩra. Nĩ nĩ ũcio tiga kwĩ wĩigĩre maũndũ mothe ti maũndũ mothe maigagwo mũingĩ-inĩ. Ĩni ndũhithe tũndũ twaku karĩ mwaka ũtinde ũkiuga nĩ tuma cikani na mũtumia nĩ one na matha nĩtweka cikani ena matha. Kamwe gakũnjĩte ngundi. Nĩ baba na mũrũ wa tiga megũcurũrio nĩ gwathũkire ene ngathĩti ya People Daily ngathĩti ĩna maũndũ maingĩ na o ta ũrĩa ngoretwo ngiuga maũndũ maingĩ haha nĩ maũndũ mangĩkũraga ngoro nĩ maũndũ ma kĩeha. Twambĩrĩirie na bamĩrĩ ĩno ya Boniface Kariũki ngwĩciria nĩ ngũka hau. Bamĩrĩ ĩno ya Ojwang nĩ mararĩ na mitha ya kĩririkano Kiambu mũthenya wa ira no tũgũka hau baadaye. No haha nĩ harĩa wĩ ta mũciari wĩ ta mũikari wa bũrũri wa Kenya ũraigua ngoro yaku ĩ nditũ mũno harakinyĩra handũ ndĩroiga rĩu Ngai we wĩhande ũgitĩre ciana citũ ũkohithe ciana ici citũ ona ithuĩ tũhithe tũhithe tũrĩ ithuothe tondũ gũkũ nĩ gũthũkire mũno we no wĩna hinya wa kũhitha andũ aku nĩgetha matigakinyĩrwo nĩ thũ. Ndĩrahoya mũno Ngai ndĩramwĩra ririkana aciari aya mena maithori aya aciari morĩirwo nĩ ciana ciao ciana ciao no okorwo nĩ kuonja cionjete mwana ũcio ndakona kana mũciari ũyũ ndakona mwana ũyũ amumĩte na thome rĩngĩ nĩ mwana ũroimaga akahota kwĩyethera thutha wa mũciari kũgiĩka na mwana ũyũ akamũrera na maũndũ maingĩ ma gwĩtungumania agacoka akona mwana wake rĩu e thĩinĩ wa wheelchair ndagacoka gũkĩra rĩngĩ nĩgetha akemathĩre akamenya rĩu ũcio nĩ mwana watũria thĩna mũciĩ angĩona ciana ciao nĩ ciamũrĩire tondũ nĩ cianyitirwo mĩgwate itiũĩkaine kũrĩa irĩ angĩ ciana ciao nĩ kũragwo iroragirwo nĩ njũrage nĩ ciana ci mocarĩ rĩu aya nĩ aciari maraharĩrĩria mathiko nĩ kũrĩ aciari angĩ Ngai ũkũririkana aciari aya makoretwo magĩthiũrũrũka mocarĩ mambĩrĩirie na njera makĩaga andũ ao makĩaga ciana ciao magĩthiĩ thibitarĩ makĩaga ciana ciao biũ makoretwo magĩthiũrũrũka mocarĩ manyitĩte mara na ngundi makoretwo magĩthiĩ kumbũrĩrio mĩĩrĩ na kũhingũrĩrwo mabiriji nĩgetha marore kana mwana wao nĩ ũmwe wa arĩa mathiĩte ũkiri-inĩ na ti gwĩtwo metĩtwo nĩ Ngai tondũ Ngai nĩ oigaga nĩ akaiganĩrĩria andũ akaigananĩria andũ matukũ mao maikare nginya maiganie rĩrĩ nĩ ihũa rĩkonyetwo hĩndĩ ĩrĩa rĩrambia kũrirũka mũciari akahumbũragĩrio mĩĩrĩ anyitĩte mara na ngundi tondũ no akĩende kũmenya mwana wake nĩ ma kũrĩa arĩ nĩgetha ngoro yambĩrĩrie thabarĩ ndaya ya kũhona no rĩu ningĩ ona akĩhingũragĩrwo mathandũkũ ma mocarĩ ena kĩeha ningĩ ndagakore mwana wake hau kĩrĩro kĩnene mũno kĩrakorwo mocarĩ-inĩ. Aciari magĩthiĩ gwetha ciana ciao. Ririkana anake aku Ngai na airĩtu anyinyi aya mambĩrĩirie kũhĩtwo ta thia, amwe gũtirĩ ũndũ mekĩte, amwe monete ũgwati no ũndũ wa gũkorwo atĩ marĩ harĩa hatagĩrĩire. Ta mwanake ũyũ woimĩrĩte o tu agethe ciringi, ona ndigwĩciria nĩ mbeca nyingĩ ethaga, maski arĩ na 50, maski ĩmwe baida nĩ ciringi 2, ethaga o 100 tu rĩa hwaĩ-inĩ. No agĩcoka gũcemania na andũ manyoteire thakame arĩa macokire kũmũgera ngero, ciana nyinyi iria ikoretwo ikĩũragwo oro ũguo. Aya amwe kwao arĩa monete ngero ici kwao nĩo mararĩ everything, nĩo maranyitĩrĩire family ciao, nĩo marĩagwo hwaĩ-inĩ, nĩo tu mahotete kumagara, nĩo mateithagia aciari ao akũrũ, no korwo aciari ao mena mathĩna ma mĩrimũ, nĩo mahotete kũnyitĩra ciana ici wega. Ũma oma ti wega mũthuri mũkũrũ gũthika mũriũ wake, ũgakora mũthuri wa mĩaka 60 arathika mũriũ wake wa mĩaka 20. Ũguo nĩguo kũrathiĩ na gũtiagĩrĩire. Ti wega mũtumia wa mĩaka 20 gũtigwo arĩ wa ndigwa. Ngai ririkana ciana tondũ ti wega na gũtiagĩrĩire. Kana ka mĩaka 3 gũtigwo gatarĩ na ithe, kana ka mĩaka 10 kamwana o hĩndĩ ĩrĩa karoka kũmenya bata wa gũkorwo kena mamu wao kana baba wao, ũrĩa ũngĩgatirithia na nĩũĩ thĩ ĩno nĩ nditũ, mũndũ ũrĩa ũkoragwo arĩ nawe hĩndĩ ciothe no mũciari, mwana ũcio agatunyũkithio mũciari wake oro ũguo. Ndanatunyũkithio nĩ mũrimũ wa mũmitũko, nĩ atunyũkithio mũciari nĩ andũ mohĩgĩrĩire ũragani. Ngai ũkohonie bũrũri ũyũ. Ngai ririkana andũ aya aku mena maithori mũno, ririkana aciari aya mareharĩrĩria gũthika ciana ciao tarĩ hĩndĩ ya mbara, tondũ hĩndĩ ya mbara tu, tondũ anake nĩo magĩthiaga mbara hĩndĩ ĩyo, noguo ũkoraga athuri akũrũ nĩo marathika anake ao mũthenya wa ũmũthĩ. Ona bũrũri wa Kenya ũtarĩ na mbara ĩyo, anyway, gũkinyia hau no kwĩna kĩeha kĩingĩ mũno gĩkirĩte bũrũri-inĩ ũyũ. Kabla ya jua kuchomoza, Ome wega rũrutĩtwo thaburi-inĩ 55. Nĩ ciugo ikoragwo ci njega mũno ibuku-inĩ rĩu rĩa thaburi. Oigaga nĩ guoya ndĩraigua ngĩinainaga na ngatorio nĩ kĩmako kĩnene mũno, ngakiuga atĩrĩrĩ, narĩ korwo ndĩ mathagu ta ndutura, ndeyũmbũkĩre ngethe ũhurũko, ingiũra thĩ kũndũ kũraya mũno, ngatũre werũ-inĩ kũrĩa gũtarĩ ahiũrania. Ĩni thaburi 55. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thursday, na mũthenya wa Thursday tũkoragwo twĩna Pastors Jane, Pastor Julius, tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ megiĩ mĩciĩ. Koguo kaũndũ ũraiguaga gũthĩnĩtie mũno, Niĩ onawe ũngĩkorwo wĩna kaũndũ, wĩna kaũndũ ũraiguaga tũtarĩonea, no he pastors ma ona ndũkwaigweta rĩtwa. Ĩni ũgũkorwo Ambe no nyandĩke ona ka message. Na nĩ professionals. Kũgana matikuga atĩ mwenjerere ndaraire toro. Arĩnyonaga corridor, arĩkĩnyonaga corridor-inĩ. Ona kuona rĩ, tondũ ndagĩtarĩ arĩa mathiaga gũkũrora na rĩmwe makũroraga kũndũ Na no rĩkũra, no at least no ũthame thibitarĩ. Na no nĩwona rĩmwe nginya ndagĩtarĩ nĩ athiaga kũmũrĩka handũ na toci, na no mũcemanagia nake gũkũ. Kwanza Na ũngĩona ũkĩmũrĩkwo na toci ti niũrũ. Ĩ, kana gũtũ. No anga ritho kana nĩ kĩrĩmĩ. Ritho. Itho rĩrĩ mũrĩkagwo na toci. Ĩĩ, koguo na ndagĩtarĩ acio marĩ gũkũ na matitwĩraga. Ĩĩ. Ĩĩ, koguo professionals nĩ ega no akĩheana na maũndũ na gũkũ mũtaani, maũndũ macio menya no tũgũkĩrwo. Koguo twĩkĩrie message namba-inĩ ya 200. Aya, tũgĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ya People Daily. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũhoro wa mitha ya kũrĩa kwa Ojwang nĩ family na kĩgongona rĩraĩ na kĩeha mũno, na ndĩrarorire family ĩno ndĩraigua tha mũno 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 mũno. Andũ nĩ ega tondũ nĩ mageretie kũrũgama na family ĩno, no reke nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe ũkoragwo wĩ wa kĩeha. Thutha wa kamera ici ciothe kwehera, thutha wa radio gũtiga kwaria ũhoro ũyũ, thutha wa ngathĩti gũtiga kwandĩka ndeto ĩno ya Albert Ojwang, tondũ ndũgũtũra waragĩrĩrio kwĩ maũndũ mangĩ megũka, thutha wa andũ kwehera hĩndĩ ya macakaya na thutha wa mathiko, family ĩno ĩgatigwo ĩrĩ o ika. Thutha wa maũndũ maya mothe thaa ici ũguo, hihi no makorwo he andũ marateng'era na makahanyũka kũmomĩrĩria. Na ndũkanetĩkie andũ makiuga nĩ ndĩũkaga gũkũrora. Andũ mena mĩhang'o yao, andũ moimaga magathiĩ maũndũ-inĩ mao. Ona atumia arĩa makuagĩrwo nĩ athuri ao, kĩeha gĩcokaga gũka baadaye, hĩndĩ ĩrĩa andũ me busy mũno, hĩndĩ ĩrĩa ciĩranĩro iria ciĩranĩirwo hĩndĩ ya mathiko ona ũngĩteng'eria itikoragwo cikĩonekana mathiko-inĩ. Hĩndĩ ĩyo kwĩna kĩeha, nĩ kwaragio maũndũ maingĩ mũno. No ti kuga maũndũ macio no mũhaka mahingio. So maũndũ maya mothe mathira, bamĩrĩ ĩno yacoka Homa Bay, hau nĩho marĩcoka gũkorwo mena kĩeha atĩ ũma nĩ atĩ mwana wao nĩ amorĩra. Kairĩtu gaka kanini gagakorwo kena kĩeha, mũthuri wake ndarĩ ho. Mwana wao wa mĩaka ona ĩtakinyĩte 3 agakorwo na kĩeha, mwana ũyũ ndakona mũndũ ũngĩ ageta baba. Orĩ orĩ no one mũndũ wa kũmũrera, yes, no baba mũmũciari ndũĩ ndangĩciarwo rĩngĩ. Mwana ũcio agakorwo baba wao nĩ amũrĩra. Mũndũ ũtarĩ handũ, mũndũ ũtarĩ mũrwaru, mũndũ ũtananinwo nĩ kĩhuhũkanio kana gĩthingithia, mũndũ warutirwo moko-inĩ ma aciari ake arĩ muoyo etarĩ na thĩna oro na ũmwe, agacoka andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩmũrora acio gwacoka gũtuĩka nĩo mamũneanire, agĩcoka gũtuĩka nĩ amemendwo oro ũguo tarĩ nyeki ya tũgũtwo. Bamĩrĩ ĩno hĩndĩ ĩno nĩguo magakorwo mena kĩeha. Kaitu gaka nĩ gakamenya nĩ korĩrwo nĩ mũthuri, mũthuri ũyũ nĩ akamenya nĩ orĩrwo nĩ mũriũ wake, nyina mũmũciari nĩ akamenya mwana wake wa mũmwe na matirĩ kangĩ, nĩ akamenya mwana wake ndarĩ ho. Nĩ ta mũndũ wĩna rũru rũnene rwa mbũri no athiĩte akagĩra o ka mũrĩmi ũrĩa ũtarĩ kabũri kangĩ kau akona nĩko kega ga gũthĩnja. Mũtumia ũyũ ndarĩ mwana ũngĩ, kairĩtu gaka karatigirwo kana gatigĩtwo ge kandigwa ge ka mĩaka 27. Nĩ ũndũ wa kĩeha mũno. Nyina aroragia narĩ korwo ona nĩ metĩkĩririo kĩnine irio, tondũ aya makorirwo makĩrĩa irio cia ranji, akorwo nĩ ma kĩrĩa kĩrĩa ona ũnine gakima karĩa ndakũhete. Yeah? I mean, kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere bũrũri ũyũ, maũndũ maritũ, na andũ amwe ndiũĩ kana nĩ marona. Andũ amwe marecia no tũciaca. Maũndũ maya nĩ maũndũ deep. Manene. Nĩ maũndũ manene. Na gũtirĩ mbeca o cigana atĩa ona ingĩhothwo. Reke twambe tũkinyie ũhoro ũcio hau. Ndirenda kwaria ndeto ya SHA tondũ ndirenda. Na ndeto ĩno ĩrarĩ mũthenya-inĩ wa ira, ngathĩti-inĩ ya mũthenya wa ira, ũrĩa mũndũ arathiĩte, mũtumia ũretwo Akinyi ũrathiĩte thibitarĩ na kagrowth, kanyamũ karakũra, gatiuma. Okay, ataramu moigaga atĩ tiuma ciothe cancerous, maũndũ macio mothe, no ũrĩa tũĩ nĩ atĩ kĩndũ kĩrakũra mwĩrĩ-inĩ ti kĩndũ kĩega, kĩndũ kĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩrutwo. Na nja nĩ sawa ta ndwara no. Kĩndũ kĩbatiĩ gũkũra mwĩrĩ-inĩ no njuĩrĩ na ndwara ũguo wauga. Ĩĩ. Ĩĩ. No kĩndũ kĩ mwĩrĩ-inĩ atĩ na nĩ kĩrakũra, we na nĩũĩ maũndũ ũrĩa mahana, koguo arathire nĩgetha akĩrũgamĩrĩrwo nĩ SHA, ararĩhithio mwaka mũgima. Of course andũ aingĩ nĩ makoretwo makiuga wenda kũrũgamĩrĩrwo nĩ SHA ũrarĩhithio mwaka mũgima. Ararĩhĩrwo nĩ mũmwandĩki, nĩ mũirĩtu ũrutaga wĩra wa nyũmba. Athiĩ arerwo aca, tũtingĩtĩkĩra gũkũrũgamĩrĩra, kagrowth gaku gatikũrĩte wega, gatikinyanĩire, gatikinyĩte sentimita 3, inũka, either ũrĩhe cash kana wĩinũke weterere gakũre. Gũkarera. Ndeto ĩyo na ndirenda ũkarere, ũkarere growth ta mwana. Na njĩra nguhĩ ũrerwo thiĩ cancer yaku yambe ĩthereme. Ndiũĩ, ndirenda kwaria ndeto ici na ndigũciaria. Reke tũrĩkie na o rĩngĩ kũririkana bamĩrĩ ya Boniface Kariũki, ona tũkamahe pole mũno. Rĩu aya nĩ hĩndĩ mareharĩrĩria mathiko. Kwao nĩ kũrĩa Murang'a County. Nĩ ndĩronire women rep wa Murang'a, mũhecimiwa wendetwo mũno wĩtagwo Betty Maina, nĩ arahanyũkĩte gũkorwo akĩũmĩrĩria bamĩrĩ ĩno, na nĩ ũrekire wega Betty, tondũ nĩ ũratwarĩte mbeca, mũcango wa ciringi mirioni 1 ndĩraiguire iraneanĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri, na nĩ marathiĩte mena MP wa gĩcigo gĩkĩ wĩtagwo Kĩhũngi, na marakiuga bamĩrĩ ĩno yũmĩrĩrie. Marakĩaria maũndũ maingĩ na Kĩhũngi aroiga nĩ me gũthika mwanake ũyũ wĩtagwo Boniface wega. Kaũndũ gaka karirikania kũrĩa kwa Ojwang. Ojwang akua, bamĩrĩ ĩrĩa yatwarĩirwo ciringi mirioni 2 nĩ cia president, makĩneo ciringi mirioni 1 cia Raila Odinga. Ithe akĩrwo nĩ ekũgũrĩrwo mũgũnda Homa Bay, atĩ makĩrwo nyũmba cia gũkomborithia monage mbia. Mũtumia wa Ojwang akĩrwo nĩ ekwandĩkwo wĩra, kwanja erirwo nĩ egũthomithio, nĩ ekũrĩhwo bithi cia college acoke arĩkie andĩkwo wĩra. Mwana wake anga nĩ egũthomithio. O ririkane o rĩngĩ ciĩranĩro cia hĩndĩ ya mathiko to nginya ikorwo atĩ nĩ igacoka gũtuĩka ciĩranĩro cia kũrihingio. Koguo mũgĩkũyũ nĩ amenyete akiuga kwĩrĩrwo ti kũnengerwo, no the same maũndũ macio nĩ mekĩkĩte. Koguo Kĩhũngi nĩ aroigire megũtigĩrĩra nĩ mathika Boniface Kariũki wega, na ngoretwo ngĩũria haha kameme-inĩ mathiko mega nĩ marĩkũ? Mathiko mathaka nĩ marĩkũ? Mathiko mathaka rĩ, Makoragwo mahana atĩa? Na MP ũyũ wa gũkũ kangĩ maracoka aroiga nao megũcoka mathike Boniface na gĩtĩo kĩnene mũno. Tũkũmũthika na gĩtĩo kĩnene mũno. Ndangĩragĩtũria na gĩtĩo arĩ guo. Eka wega mũno nĩ kuga. Andũ maroiga ũndũ ũmwe simple. Tigai gũtũthika na gĩtĩo. Hei muoyo witũ gĩtĩo. Yeah? Simple. Tigai gũtũraga mũtũthike na itĩo. Muoyo witũ arĩ guo nĩ ũtĩo. Na no nyende gũtarĩria o rĩngĩ mathiko mathaka rĩ ta maya marerĩrwo famĩlĩ ya Boniface rĩ makoragwo mahana atĩa? Ũgitĩri wa mũciĩ waku kana biacara nĩ kĩndũ kĩa bata.